Kuhetukira notithi ya ngathĩti ya thirikari ya muthenya wa ira, President William Ruto nĩanĩrĩire Amin Mohammed Ibrahim ta mũnene wa rũhonge rwa DCI thutha wa commission ya ũtungata wa borithi kiumia gĩkĩ gũthũrima andũ 10 hamwe nao Amin arĩa maranyotagĩra gĩturwa kĩu kĩrĩa kĩrĩga gũtigwo ũtheri thutha wa George Kinoti gũtiga wĩra. Amin aingĩrire rũhonge-inĩ rwa borithi mĩaka 33 mĩhĩtũku arĩ cadet na atungatĩte ikĩro-inĩ itiganĩte ta gũtuĩka mũnene wa rũhonge rwa DCI itarũ-inĩ cia gatagatĩ ka bũrũri ithũĩro na Rift Valley. Mwaka-inĩ wa 2004 agĩthiĩ wabici nene cia DCI arĩ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria, na rĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ mbara cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 nĩwe watongoririe ũthuthuria wa ngahĩha, njũragano na ũthũkangia wa indo ũrĩa wonekire gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, na ona agĩtuĩka mũira cira-inĩ ũrĩa wang'etheire ũrĩa warĩ mũnene wa borithi hĩndĩ ĩyo Amin Mohammed igoti-inĩ rĩa ICC, na mwaka-inĩ wa 2019 agĩtuĩka mũteithĩrĩria wa mũnene wa borithi akĩrũgamĩrĩra rũhonge rwa matharaita, na mbere ya gũtuĩka mũnene wa rũhonge rwa DCI ararĩ mũteithia wa mũnene wa borithi akĩrũgamĩrĩra maũndũ ma thĩinĩ ma rũhonge rũu rwa borithi. Kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, Amin arĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ 10 arĩa mathũrimagwo nĩ commission ya ũtungata wa borithi kũihũria ithenya rĩa mũnene wa DCI, nowe tu harĩ 10 acio waririe na andĩki a mohoro na agĩtarĩria mwĩhoko wa kũhotana na gũtuĩka mũnene wa rũhonge rũu rwa ũthuthuria. My expectation is that I'll be the next DCI. Yeah. What will you do in the event you select the next DCI? Well, mine is basically to give strategic direction to the directorate and how I should see how I can operationalize the political manifesto of our Kenya Kwanza government. Rũhonge rũu rwa DCI kũhetũkĩra mũtambo wa Twitter nĩ rũtũgĩrĩtie kwamũrwo kwa Amin rũkiuga atĩ ũũgĩ na ũmenyo wake wa ihinda iraya mawĩra-inĩ ma rũhonge rũu nĩ kĩguni kĩnene harĩ ũruti wĩra waruo. Ona commission ya ũtungata wa borithi nĩ ĩtũgĩrĩtie kwamũrwo kwa Amin. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.